Kwa ihinda Muingi wa guku Mailo Inya wakoretwo guteta ni undu wa kwaga kiara gia gute giko, undu uria thirikari ya kaunti no yaiguire kiriro kiao na makimarehera itangi ria guikia giko riria rikoretwo riri uteithio munene. Indi kwa ihinda riri Muingi wa guku ndukoretwo ugikenio ni ikinya ria thirikari ino ria kweheria itangi riri haria rirari na kuriga gatagati-ini ga tauni, kuona rikoretwo rigimatungia mitangiko itiganite. Nigetha kaunti-ini ino yuke yarehirwo hindi ria Kameme amurikite Mailo Inya gutire mborera, na hindi ria yokire ri hari iraigitwo yaigwo hari iraigitwo kurakwo nduka na tutirarega ireherio, no riu irarehirwo gatagati ka andu a buroti ene kwena saruni. Ungirora hahe nyumba haha na ni kuri andu maikaraga mwena uyu hena mukawa na tutiri akenu. Twagirirwo kugurirwo dumping place iria tagirirwo gukorwo thiini wa gatagati wa Muingi, yagirirwo gukorwo kuria githaka-ini. Maroiga, mikawa, matuka hamwe na biashara iria iri hakuhi na itangi riri ni ciambitie kuhingwo ni undu wa kihera kiuru kiria kiumaga giko-ini, undu uria mareheire hathara nene. Aria mena mikawa kinya ngirathio kwao na irauma kiborera giki. Kiborera giki kikwiriire mbia gigakwira ngui cionganio na kuria iri unganio igoka igaitwo haha. Oguo tutirakena ni undu wa mikawa masaruni. Oho ningi maugite maraikara na wagagu wa gutumuka kwa mirimu iria yumanaga na kuhihia riera ria giko na ugima wa mwiri wa ciana ciao gikorwo hatika-ini nene. Mwana ta uyu aroka akarogota nginya kondomu agoka na wira-ini wakwa ngarigwo ngumwika atia. Ona giko kiu ona mirimu no giguturehera tondu giu twakora kihurutitwo gikareho mawira-ini maitu moko maya no mo turakinyita tukakirehe ni uriganirwo ina mwana ta uyu ni unyitire. Riu ona korona ri ona tikaba korona kwi giko ta giki. Onaguo thina wa sewage kwaraha tauni-ini no ndroneka gukorwo githira na ihenya, kuona kwa ihinda riri ni wihiriirie na njira nene, kuona mitaro ndikoretwo igikuamurwo na njira iria yagiriire. Ungirora sewage guku ni kurogotagwo igoti na sewage ni iburokete. Sewage ndiratwara na ungithiona hari uguo atumia marenderia waru no haranunga na ni marerirwo mongerero igoti ati container marihage 800 of which tutietikirite. Gukiri uguo marenda thirikari ya kaunti no ikorwo ikiigwa ihoya riao na thina uyu ukorwo gitangikirwo. So ithuĩ ta community ya Mailo Inya ri na resident ya Mailo Inya ri twauga yehere. Riu kira Muingi wa guku urenda ni ati mitaratara ikoragwo igibango na njira iria yagiriire itemi-ini ria gutigirira ati matua mothe maria matuo ni atongoria ao megie utheremu wa tauni ino matinakorwo makimahutia na njira njuru. Andu-ini ya Kameme TV kuma tauni-ini ya Mailo Inya thiini wa kaunti ya Nyandarua, ni nani njitagwo Francis Muingi wa wawira.